Nĩ wabici-inĩ cia ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kũrĩa minista wa ũgima wa mwĩrĩ Aden Duale okĩte akuanĩte na katoni ici iria augĩte cikuĩte ũira kĩhĩri wa ũici rũhonge-inĩ rwa SHA. Akĩnengera mũnene wa rũhonge rwa DCI bairo ici, CS Duale augĩte gĩkĩ nĩ kĩonereria kĩa atĩ thirikari ndĩraunĩra ritho wothe ũkũgwetanio na ũici rũhonge-inĩ rwa SHA. This action targets fraudulent and non-compliant healthcare facilities and individuals, marking a critical milestone in the ongoing effort to protect public funds and safeguard the integrity of the Kenya healthcare system. Duale augĩte bairo ici iria nĩ 1,188, bairo 190 ciumĩte kũrĩ rũhonge rwa SHA, nacio bairo 998 ikauma kũrĩ kanjũ ya arigiti KMPDC. Na bairo-inĩ ici ũira ũbangĩtwo na irũndo ithatũ, kũrĩa kĩrũndo kĩa mbere nĩ kĩa ũira mũithĩranu wĩgiĩ thibitarĩ 24, nakĩo gĩa kerĩ kĩrĩ na ũira wa thibitarĩ 60 iria ũthuthuria wacio no ũrathiĩ na mbere, nakĩo kĩrũndo gĩa gatatũ nĩ ũira wa thibitarĩ 105 iria irĩkĩtie kũhingithio nĩ kanjũ ya KMPDC na iria oho iragwatanagĩra na SHA. Every transaction made by patients, doctors or facilities is recorded in the system in real time. Munene wa rũhonge rwa ũthuthuria eranĩire gwĩka ũthuthuria o rĩo gũtigĩrĩra wothe ũgwetanĩtio na ũici ũyũ nĩ ahingũrĩrwo thitango. We shall investigate the matter very, very promptly and make sure that all the culprits are identified and prosecuted. Fight against fraud, fight against corruption is a fight that police cannot leave any gap. And for that reason, the Director, Directorate of Criminal Investigation is hereby directed to move with speed. Maya makĩhanĩka rĩrĩ thibitarĩ nyingĩ cithiĩtio na mbere na kũrandũra thirikari. Ngĩribotera Inooro TV, Ngetu Wangari Maria wa Mũigana.